Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma keri ma Paulo kuri Akorintho 1:18 nginya 22. Aruna akwa, o ta uria Ngai aturaga ari wa kwihokeka, uhoro uria tutwire tumuheaga ti wa kuuga rimwe na ringi aca. Amumuru wa Ngai Yesu Kristo, ucio mwahunjirie uhoro wake na ithui, nie na Silvano na Timotheo, uhoro wake ndwari wa kuuga ugacoka kuuga aca. No riri, thiini wake no wa kuuga amu ciiraniro cia Ngai ona cigana atia, ni acio yugagwo no undu wake we, na tondu ucio ameni acio yugagwo no undu wake, nigetha Ngai akigocagwo ni undu witu. Uria uturumagia hamwe na inyui tuikaraga thiini wa Kristo, ona agatuitiriria maguta ni Ngai, nake niwe watwikirire ruri rwake na agituhe roho ngoro-ini citu atwike muturio wa wega wake. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Mwathani tumotheri waku waragire ndungata ino yaku. Mwathani tumotheri waku waragire ndungata ino yaku. Mawira maku me kigeganio muno, nikio ngoro yakwa imarumagia. Mohoro maku magitaurwo ni marehage utheri, kuhigia ni mohigagio ri utari mugi. Icokia. Mwathani tumotheri waku waragire ndungata ino yaku. Jathamitie kanua na ngatuma ngoro, amu nindiririirie maathani maku muno. Njerekera unginyirie wega waku, ta uria endiritwa riaku magirirwo ni gwika. Icokia. Mwathani tumotheri waku waragire ndungata ino yaku. Rungagiriria makinya makwa na uge waku, ndikanatuike wa gwathagwo ni waganu. Ngura undute uhinyaniriria-ini wa andu, na nie mataro maku ngutura ndimamenyereire. Icokia. Mwathani tumotheri waku waragire ndungata ino yaku. Rwimbo rwa Injili. Rekei utheri wanyu utherere andu, niguo mone ciiko cianyu njega na magoce ithe wanyu uria wi iguru. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mathayo 5:13 nginya 16. Yesu akira arutwo ake atiri, ni inyui cumbi wa thi, indi cumbi ungithira mucamo, ungigicoka gucamithio ta cumbi atia. Nduri bata ni guteo uteagwo ukarangwo ni andu. Ni inyui utheri wa thi, itura riria riakitwo kirima iguru ritingihithika. Gutire mundu gwatagia tawa akaukunikiria na irebe. Tawa wagwatio uigagirirwo handu iguru, umurikire andu othe aria mari nyumba. Uguo noguo na inyui utheri wanyu wagirirwo ni gutherera andu, nigetha monage ciiko cianyu njega na magocage ithe wanyu uria uri iguru. Injili ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Uturo witu wagirirwo ni gukorwo wi muhuano mwega wa morutani ma Yesu Kristo, niguo o haria hothe turi, andu aria marona ciiko citu na makaigua ciugo cia kanua gaitu, makona na makaigua Kristo uria wi thiini witu. Ndungihota kuheana utheri angikorwo maundu maku mothe ni manduma. Ndungihota kuheana mucamo angikorwo ciugo na ciiko ciaku ni mugagayo mutheri. Ta wiyurie atiri, niki wagirirwo ni kugarurira muturire-ini waku, niguo ukoragwo wi ibuku riega riguthomeka, na ukerekeria andu aingi kwi Yesu Kristo. Ngai kihoti othe aromurathima,
Ithe Mwana na Muoyo Mutheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.